Mũthuri Kamitha wanyua wanyua nĩ ngatho kũrĩ Ngai ndũire nĩ ũndũ wa gũtũgomithania rĩngĩ na nĩ ũrambĩte gũkĩũra hanini nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno itũ gũthogwo na mawĩra marĩa makĩrĩ kuo ma kĩbũrũri na ũritũ wa maũndũ marĩa magĩkorete bũrũri ũyũ rĩu andũ nĩ makũnyoteire mũno makauga tũcoke na ithuĩ tũgagĩathĩkĩra mũgambo ũcio wao tondũ uge wao nĩ uge wa Ngai na tũkĩrĩ haha tũmatungatĩre rĩu nĩ wega ũmathiĩ na mbere na kũmahekĩrĩra na ũkĩrĩ karibu nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria witũ ũrĩa kahinda-inĩ gaka tũrĩ nake na no ngũcoka ngauga nĩ tũkoragwo na thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrageria kũhithia rũrĩrĩ rwitũ. Nyambe ndĩmwĩre yamubi.com ũgakoraga nĩ ĩrathogwo mũno na ũgakoraga information nyingĩ nĩ ĩtariĩ ũgakora ndĩrathomeka no wĩra ũcio ndũrutagwo nĩ mũndũ hihi ũrutagwo nĩ mũndũ ũrĩ na ujuzi wa internet ũrĩa ũrutaga wĩra na ũrĩa ũngĩcokora kĩndũ kĩrĩho no ũcio wĩtagwo wana kana ũcio nĩguo ũhĩĩ gũkĩuga ũcio nĩ ũhĩĩ mũndũ atakinyĩte stage ya kũrua nĩguo aheo mĩtaratara na mataro ma mũndũ kũingĩra ũgima-inĩ. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũno kĩrĩa gĩothe weka tondũ mũthũngũ atũraga ũguo mũndũ mwerũ nĩ arĩ gathĩna kau na nĩ mũĩ kũrĩ tũmathĩna tũninagwo nĩ irua especially mathĩna ma mũndũrũme ũkona wathiĩ na mbere nĩ agũthũkia nĩ akũrehe bomu akũhũre andũ acio matũraga ũguo tondũ maũndũ marĩa ndĩraria na marĩa njaragia nĩ ma humanity ti ma gĩkũyũ gĩkĩ nĩ ma humanity. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ wendete enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete na fashion ya mũgĩkũyũ. Nĩ ngoretwo na tũmathĩna tatũ niĩ ndindĩkagwo na niĩ ndĩ individual no na niĩ ndikĩrĩ individual ũguo nũgamĩte nĩ njũĩ ndĩna spirit ya maithe maitũ na nĩ rutaga wĩra na hinya mũno. Rĩu ndingiuga nĩ ngoragwo ndĩna spirit ya maithe maitũ andũ aingĩ matingĩmenya ũrĩa ndĩrauga tondũ monirio maithe maitũ nĩ devil. Maithe maitũ ti devil ona ũguo na arĩa marĩ rũthurwo wanyu marĩ mbĩrĩra nĩ continuation ya muoyo ũrĩa marĩ naguo gũkũ thĩ na mũndũ akua athiaga na qualities iria arĩ nacio arĩ thĩ. Wakorwo ũrĩ mwega ũgũthiĩ ũrĩ mwega wakorwo ũrĩ mũũru ũgũthiĩ ũrĩ mũũru na nĩ kũrĩ mũcayanĩro na mũrĩranĩro. Ndingĩkinyĩte hau tiga nĩ spirit cia rũrĩrĩ rwitũ cia gĩkũyũ gwitũ no ũkonaga nĩ ikuona na Kamitha kũrĩ ũndũ arauga ũngĩteithia ciana iria irĩ muoyo na iria igoka. Nĩ ngoretwo na tũmaũndũ tũingĩ na harĩ tũmaũndũ tũu rĩ nĩ kũhana ta mahaki nĩ ta kũhana ta Kamitha haha mbeca irĩ haha ũka tũnyitane tũthondeke wĩra mũna ũngĩ agoka akauga tũrenda gũka ona mwakaga nĩ tũkũmwakĩra ũngĩ agoka nĩ ũretwo kũna ũkadeliver toko ĩmwe nene mũno tondũ wĩ mũndũ wa bata mũno no kũrĩ kĩndũ mũndũ akĩnjĩta ataramenya. Ndĩna Ngai ndĩna ngomi citũ na ndĩna araika ndũngĩgĩthondeke kaũndũ nyingĩre ndege kĩpumbavu njũke atĩ nĩ lecture ndĩraheana nene na ũrĩ ndĩngĩonire ũrĩa ũrenda na ndamenya nĩkĩo survivaga na ningĩ survivaga nĩ ũndũ wa mahoya manyu athikĩrĩria arĩa mathikĩrĩirie. Nĩ ngenaga mũno nĩ mũhoyagĩra mũno na mũkauga Ngai andũ gatũrie Ngai amenyerere kũrĩ kĩndũ mũkorwo mũkĩona ona angĩ abata mũno kũrĩ o kanyamũ mũtũikagĩria ũgathiĩ ũkona ka M-Pesa nĩ gekĩrwo mbeca nĩ sari mbeca ici tũtũmagĩra
nyodo wa athuri aria aitu ikumineri utire kuoneka athuri agitachio na nijue gutikuoneka agitachio maturaga makiruta wira matakwenda kuingirwo for the last 800 years Nemo kirina idadi kumakaiya kirinyaga maturaga uguo matiendaga maundu maingi matiendaga kumenyekana na ni ukuigua riu thina turi naguo tondu kirira riu kiraheanwo ni andu utangihoka maheane kirira ona makinya handu makahenia athungu muno ni moe haria ithanduku riri tondu marauga makuheo bilioni igiri riu rikoraga nginya andu othe gutiri mundu utarauga haria ithanduku riri no maundu macio mothe ni mundu gucikuruta wira wene maundu maithanduku maundu ma kirinyaga nini inducted nini mukunurire maundu macio na ninjugaga ni ndioe ni capture da capture hihi ni ndiwe niki yatumire tu captured hiyo kirira kiu na nyapatio gathi nginye 35 Yore kuigua mundu meraheana ona gukagia gataharo ithanduku riu no mwakagia rigacoka Isiraeli na ndo Isiraeli niki tondu angatwara Isiraeli ithuĩ tuturaga turi Gĩkũyũ kuri maundu marathi muno research reku nene muno na ciothe irorete hari Mũgĩkũyũ no ni ndirenda kwaria no gutire kidogo ati Mũgĩkũyũ we ũguo ri nduĩũĩ na ndikwenda ũkwĩra ũrĩu tondu niguo mathĩna mathiaga mongereirwo nĩ coba ona tena andũ aingĩ matingĩmenya nĩkĩ kĩratũma UN headquarters ireho Kenya tondu ateti nao arĩa tũrĩ nao gũtirĩ mũteti wendaga kũũria gũtirĩ wendaga na ndirauga arĩa marĩ Kenya Africa as a whole gũtirĩ mũteti wendaga kũũria kirira ta gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ gĩa athuri tondu athuri nĩ marotaga ũguo nĩ kuuga spirit nĩ ũkaga ĩkaha mũthuri ũhoro no ndingĩkũha uri mũteti no ndiraigua mũteti ũraheo ũhoro nĩ spirit akauga gachira kau nĩ tũtige gũthiĩra rĩu kũrĩ na gĩkeno mũno UN nĩ ĩgũka Nairobi gwakeno mũno no harĩ thĩna ũkũgĩa ũrĩa mũtarĩ mona Mutogo kĩrĩa etigĩrĩte mũno nĩ kĩndũ psychic na kĩndũ psychic nĩ endaga kwĩnyitithania nakĩo na gathĩna kau rĩ ona rĩu andũ aitũ marĩ nako arĩa marĩ makanitha-inĩ atĩ nĩ agũtũmĩra mbia nyingĩ mũno athiĩ Isiraeli ethambe na maĩ ma Jordan acoke athiĩ ũguo no ndaramenya hatirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ kĩndũ gĩthondeketwo no gichoka na thĩinĩ muno kuura atware no kujua akorwo ni Kristo ndukamugwete wakinya Israeli ndukamugwete akuhi handu hari kinyoka igua ona ni ichuo tondu riu ni urajuga ningĩ kirira kiao ugacambichura enda kuga nie ni ngorwo ndi handu menyaga ni Ngai utumite ngorwo ndi muoyo kureto ireja akureto iri bũrũri ũyũ na rĩrĩa ngwĩrĩ ndingĩaga kwaria na nĩ njũĩ Ngai nĩ ahete kaũgĩ karĩ handũ igũrũ kaũgĩ karĩ handũ igũrũ niĩ kũmenya kũndũ nĩ ũgwĩkĩka ngoragwo nĩ kĩũndũ maita matatũ akorwo nĩ kũrota rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ngacoka ngona na rĩgĩkinya rĩa kana ngona haha ti hega ugo niguo hana ugo na rĩrĩa ngũthiĩ kuuga nĩ tũthiĩ tũkorage inya nĩ tũthiĩ tũkorage inya nĩ tũthiĩ ningĩ tũmbũri agatitika no kona nĩ kwahorera nĩ mahoya mau coka yũgĩthaka mũhoe mahoya marĩa mwahoyaga tondũ mwahenirie Ngai mũtiahiti ũkona andũ acio nĩ macoka magacoka ũgĩthaka niĩ menyaga kũrĩ kaũndũ special Ngai ahete na kau special rĩ niko gatumaga ngoka hata haha mtandao-inĩ ngamwarĩria ngamuhĩgia naguo ũguo ndĩrakwĩra please ũkera mwana waku kana ũkera mwana wa itũũra
hatina kiria atiri na element yako macho ha akakamitoka na mtandao ini alie akana ni atiriri ona hii kiria mundu angirutira udana ona mundu ugete kanya mugaka kunengera kamita ya kiatu walithia na mbere tuwarithagio hau nyambe njũĩ niĩ my headache nĩ kĩrĩa athuri marĩaga arĩa makoragwo Kĩrĩnyaga. Athuri acio matirĩmaga na matimenyekaga, na nĩngũmenya ũrĩa manjĩrire marĩkia kũnguna ndarĩkia kũgĩa na access to the world of spirit. Manjĩrire ũrĩ ũrĩ na gakiri gaitũ na ndũrĩ hĩte nega kĩngĩrwo 36 ningĩ mĩrongo itatũ na ithathatũ yabagĩrĩgwo hau mwakinya hii nĩ 36 nĩnĩthia ũrimie na ngoro hau mwakinya nĩ 36 shillings na nĩ mwendehe karũgendo kanene mũno. Manjĩrĩ nĩ 36 shillings na athuri a naigana nĩ 12. Ũguo mũthuri abatiĩ kũnengerwo mbia cigana Kamau? 36 baibai 12 ciringi ithatũ. Ciringi ithatũ ĩyo nĩyo fee ĩrĩa ndarĩhire. 36 shillings gĩcoka ngĩona ũgĩcio ndĩ naguo ti maũndũ ndaheo ngerwo about geopolitics na league na science na about about gravity na science as it is. No, kĩrĩa ndaheo nĩkĩo gĩa kũnũra. Kĩrĩa ndaheo gĩthomo kĩrĩa ndaheo nĩkĩo gĩa kũnũra. Yani ndĩrenda kuuga ngunũro nĩyo yatũma ngoro hana ũguo hana. Na ndĩrĩ ndĩna cici yao rĩ nĩ 36 shillings. Niĩ mwene nĩ ndongereire. Ikima 36 shillings gĩchitwa 72,000 shillings. Amatiga rĩngĩ no kĩrĩa ndabatiĩ kũheo ũcio mũndũ wangĩaria naguo nĩ 36 shillings. Ngĩamba ngĩ-understand nĩkĩĩ mareka na nĩkĩĩ kĩu. Nĩ kuuga information ĩrĩa ndaheo nĩ priceless, ndĩngĩthimĩka na ndĩngĩmenyeka, nĩkĩo nĩ 36 shillings. 36 shillings. On condition nani umeheana uguo iri. Dumeheanaga uguo iri. Na natuika interview di mi andu mari iguru muno. Maragona scientist ni moka. Maragona atu ciuria nyingi. Na muno rĩrĩa ndahirie ũhoro wa Ngugi na ngĩandĩka ũhoro wa Ngugi iyo makĩambĩrĩria kuona scientist ĩrĩa tũrĩ nao level matingĩkinya na ndĩngĩkinyĩka tondũ information yakwa yarĩ Ngugi nĩrĩ hinya gũkĩra nuclear arsenal. Iri hinya gũkĩra nuclear bomb, hiyo na hydrogen bomb, tondũ ndĩokĩtaga space na nĩ very destructive. Nĩngũririkana early days nĩndathikagĩrĩrio nĩ US military. Magathikĩrĩria no ndacoka kuona ngacoka kuona area ĩrĩa marateithia gũthikĩrĩria mũno na gũthoma mũno nĩ area ya Ngugi. Ona ũmũthĩ ndĩũĩkaine nĩkĩ. No unfortunately nĩ ũkũigua mũndũ akĩenda tu kũhũmia Mũgĩkũyũ ona ndĩramenya nũ ona ndiũĩ nĩkĩ mbere yakwa. Nĩ kuuga Ngugi nĩ kĩna ukaigua nĩ ta gũthũkia ũrĩa ndĩraria. No andũ arĩa ũgĩ nĩ marona yes nĩ harĩ possibility. No nĩ gũkora Mũgĩkũyũ mwenzetu nĩ akorwo makauga gũtirĩ Ngugi anga nĩ Ngugi nĩ ndimĩru
Na ni hili tulikachira inigako bakunjituko na kumenyema. So I'm very thankful na agachokiria gaito ni kudwa ugwa atwite. Hana tabiregana. None neri ya jaragia utiri hado hadi radio te. None dikwira ndoitu aginuko na makihutia makarehe matako. Ona hakora ni methodekire athuri yao aria 12. Makara gutu makero ni athuri aria 12. Makara gutu kaigwe ningi mari na Kristo wao. Na Kristo wao wabukire akiroragirwo ni ati. Kuri gukinya hau mundu toje ko ni society ire menya mundu toje tago ne athuri akero urahega ngania niki. Urahega ngania niki. Eke ngania dina jira yake, eke kamida dina jira yake, nawe uthie na jira yako. Riu tuli stage iria final, iria nene muno na apata muno. Nini koragwo njui, ona athuri aria 12 kuri maundu moi, tondu wisdom yao iri muno. No mwitire resource person. Na ndire yakinya mathukuru wisdom muyo. Niguthomwe gathomo in future. Tondu Ngai niwe ũkunũraga tombo. Na ũgĩ wothe wa mũndũ ũgũtũũra ũtwaranĩte na ngunũro ya tombo. Ũguo nĩ kuuga ũrĩa tombo ũrakunũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tombo wakorwo wothe ũkĩruta wĩra ũrĩ mũtwe. Hĩndĩ ĩyo na tũtigakorwo tũkĩnyĩithia. Hydrocarbon, agadoe, agaroketi, agake, uthi kwa stars. Nige ukira na guti. Ukuwita mungu. Na maudumu wotheri, meko research maroneka mari Africa. Na matiramenyeka ni Africa na Africa mari ku. Leo nige mathi nige gwika DNA, kuri DNA gichioneka thini wa skulls. Cia Pharaohs mari Egypt. Skalo ya stado. Na DNA yayo. Irachoka kuoneka hari andu Africa mari nayo. Niwe uri hori. Nithomo gikinyete. Niwe muthikiririe duwe ugu. Tondu ndungĩendwo ũmenye. Ati DNA ya Mafero kenda, Mafirauni kenda. Iri na andu mari Africa na kuria East Africa kaigwa yake. Nyawa kinya hadu. Scientists makauga ni history ni eguche, history ni eguche jio. Ile tumagirwo ni history rono ni ndiri yakinya guku. Ona atoro mukudu uyo no ukire ufukie wira tari wira ora ndeka ukona mundu ni umurire auga abana athuri ai 12 no haremani na Kristo no hariari ona kamida gutiri kindu uguga arumagirira muthungu tondu kwa kiuzo muno ni andu aitu kamida arumagirira thungu igurumagirira thungu na nigde tunge moyo. No didn't understand the beauty ya murugu kwa jana kendera mona. Ore dona nona. Nidiri becha hea gukuma. Ja ya furuli wa Gikũyũ. Wena ujuga ni uwe tezo kuwa kahidi ujuga kwa seasonal greetings wakora hau hari na kapa hau wakora hari na 10 nuja kaza muno nidugo kuna ni gena ne podcast ni detail muno. Yes. No hariade ni kuri research reko nene muno ona scientists ya Amerikani matikichuka involved matiratuka involved no ni dachiona nini daku nurune atuni magumiro ntigumiro huto ionekana othini wa script kia wa Egypt ni arumiri gukinya maito tekate namba ya Black Panther ilifika so successful. Hiyo niwe mechira, notira ukorako. Tukora utuli vera muno.
Problem tuna frustration ya bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Gĩkũyũ, the politicians. Tondũ mũteti ũkarona kũu agakina makarako na mbeca ka kĩrĩa eka, agoka akaingĩra mbunge, akaingĩra agaikarĩra gĩtĩ kĩnene, akariganĩrwo. Tondũ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ-rĩ, ndĩrenda njikare gĩtĩ-inĩ gĩkĩ atĩa nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa. Gĩtĩ gĩkĩ gũikarĩra atĩa nĩ ũndũ wa bũrũri wakwa. Rĩu nĩ ndutaga wĩra mũnene mũno na gũtirĩ mũteti ũĩ ũrĩa njĩkaga na gũtirĩ ũngĩenda kũmenya. Gũtirĩ mũteti ũrĩa wenda kũmenya ũrĩa njĩkaga. Also, ndingĩmahũra mũno. Mũthuri ũyũ wĩtwo Njenga Karume nĩ anjĩtire. Akĩnjĩra Kamita, wĩra ũcio ndikwenda atĩke maingĩre hau. Tondũ ndeto ciaku nĩcio marĩkaga campaign nacio. Rĩu nĩ ngũririkana. Ona mũthenya nĩndĩraũmenya na time na harĩa twarĩ. Akĩnjĩra ndikwenda mũteti oke aingĩre thĩinĩ wa research ciaku cia Gĩkũyũ na Mũmbi. Tondũ research icio nĩ cia Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ na Mũmbere. Ndũgetĩkĩre mũteti oke hau. Nĩagũthũkia wĩra waku. Nĩ ũkamenyaga wĩra ũcio nĩ witũ. Nĩ wa Kema. Arĩa ũgakinya ũtwĩte nĩ ũgatwĩta. Na tũgatirikana na wĩra ũcio. Mũndũ ũngĩ wandeithirie mũno ngĩrutaga wĩra ũcio nĩ Michuki, John Michuki. Arĩ minista. Nĩ andeithirie mũno. Andũ atatũ, andũ erĩ. Laua mũndũ wĩtwo Njenga Karume na Michuki. Ndingĩkarire hĩndĩ no ngaigude Kamita nĩ wetwo, ũkani wetwo nĩ ng'ania. Gathiĩ obici tũkaria. Tondũ marĩ visionary. Kita andũ arĩa marĩ ho tũtirĩ. Oto, nĩndauga mũndũ yanjĩrire ateti matikae kũingĩra hau nĩ Njenga Karume. Agĩcoka akĩnjĩra na every fortnight ũkona nĩ wahĩtũkĩra gwa Kanu. ICC ũgathiĩ ũkuo, ũkona mũndũ wĩtwo Gĩchũmbĩ. Agakuona. Agacoka ũgathiĩ kũrĩa gũthiĩ. Wathiĩ kũrĩa Kamita nĩ Kamita nĩ witũ. Asi. Arĩ mũbango wa Njenga Karume. Mũthuri ũcio nĩ angenagia mũno. Na ndĩmenyaga ũrĩa onire na kũrĩa tũrorete. Na akĩnjĩra ndũkae kũingĩra any political party. Ũikare ũguo. No nginya kũrĩa ũthiĩ Kanu ũgatuĩka wa Kanu. No ũkonekaga kĩu nĩ Gĩchũmbĩ. Ũguo nĩguo twaikare. Kĩruta LP. Na after every 2 weeks nĩ anjĩtaga. Agathiĩ handũ gũtarĩ mũndũ wamenya harĩa tũrĩ. Wĩra ũrathiĩ atĩa na mũkinyĩte ha. Tondũ na ithuĩ twaingĩra hau wĩra ũcio nĩ wathũka. Noguo niĩ ndiakorirwo na problem na Moi, President Moi, ndirĩ thĩna ndagĩire nake. Ona project ĩno itũ Gĩkũyũ na Mũmbi yafetirwo nĩ Brigadier Boynet. Ĩgĩtuĩka nĩ project sound. President Kibaki agĩũka ngĩ-continue. Na Kibaki ndakĩrĩ na interest na nĩkĩĩ kĩrathiĩ nĩkĩĩ gĩtarathiĩ. No nĩamenyaga exactly ũrĩa ndĩreka. Nĩakoragwo akĩmenya ũrĩa ndĩreka. Ũrĩa agĩũka nĩamenyaga ũrĩa ndĩreka. Na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa ndĩreka, ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa ndĩreka. No nĩngũkena tondũ harĩa nginyĩte nĩ Ngai. I'm very thankful. Rĩngĩ nĩmakaigua UN nĩrenda gũka Kenya, no nĩ kĩndũ andũ matakĩmenya. Na niĩ nditangĩkwĩra no Ngai agũteithĩrie ũmenye. Kũrĩ maũndũ psychic maroneka manene mũno. Makoneka ona maũndũ maya ti ma thĩinĩ. Na achoka gũcokwo ĩkoneka nĩ behind mũndũ wetwo Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nĩ mũhũre mũno na nĩaremire ahana nyenje. Gũkorwo ũcio no ũngĩmĩhũra ũngĩmĩikia nuclear-inĩ gatambaga gagathiĩ. Na tondũ harĩ nuclear energy plant fulani ĩrĩho kana harĩ nuclear wastage ĩrĩ handũ nyingĩ ndarĩ thĩna no gũthiĩ biaga
Nini huonye na gamu kwa hana. Mungu nigu hana. Iga kuwetera marito mandu ake. Ugu nigu gai akubete. Ari dole munene muno wone tumi DNA. Research riri ndeko iji. Uhoro wa DNA iliku. Ona dikoda for now kuweta nu na Nanyuki University. Nuno kona harika uduka. Oka. Kili ko riri kukunene muno gareheru. Hao ona ati ai ni diwe. Ona diona. Uno tuliye ngania. Ere na umu understand ugu. Toduru uira kwa nurakinya. Oto kyo. Matikemana rea dirari ha mitaboi. No matigigije na nema mago. Uru direpo ya 35 ya gumino ya mutwe. Kuri kaudu kuri marima magiramo. Dirawi wetondro ni mundu akiumiria na ni akwenda tu fotanie ona ni agutindake huyo kadirari go. Huyo nake no mutumite na timutume. No muguruko ri na bikugi turi hinde maresa akoze covenant. Ndo mutinti wa Jerusalem nurenda akoze covenant. Ona marikira repeated copy. Itaende ko nugweturoodiku irikirinyaga. Turi chimani nyo NATCOM, National Commission for UNESCO. Turi conference room yao. Nini darishia. Uhoro ikadu kuri amata ni nwari. Na module hao kire nakire kiu. Ni muturi uwetago James Kagwana wa Mombasa. Na kiyoto dulu mtuareke kumanye ikadu kuri hanali. Niriwe kire nyagari. Aduhagirire makamenya aya kawaida ri. Ilimati habiri yeguthi gweta kuri riri niguo menderie Muyahudi. Nikagona wauli kama nindari mchimani asechia chairman. Uyu address gachia. You want to teach you igo hau na itirari ni ebikero andu ona gutiri mundu kwero kanu rego ikao ku produce tware ire kuri ara mare ire nani hari gitumu. Kwa mchimani ni daktari ruto professor ke ruto tayo. Akijira no aigua Kagwana oyauga. Kamutano waigua Kagwana oyauga ruto ngo muchimani. Kimurenda hiyo. Wewe kandacho kile gadika ndiwa page emwe ya gazeti ya People. November 2007 gikira gadika horo wa ithadu kuri amata ni bigiagire gukira. Kodu kurege kurikire gyatumite. Ndio nilo clutches yato deketu ni andu morago. Widi uwo escalating in your 20 week. You not get at coil. O derite muko o daruga miwera. Ikuntetu. Niwo te chiake chiyo ni atviri. Mudu withinwe. Mo witu adu riri ruku. Todo magero amiri toka maruga midu mahike tuka meti mikinu na muti wa ugekuru. Wako na ndio kola habari. Ajiri gari ya matatu tutigiru gamya hudu ya uchumi. Macho kana kugora kaibone te kamera. Ibu adike gapeti no. Muna mudu wote alina keheo yake alipino. Nidone tena uko na problem. Ino tukajua New York ndere ho Nairobi sorry. UN headquarters ni kule ho Nairobi no mudu tagiuria niki. Ona titigenda kuuria igutwaro ha. UN igutwaro ha. Mutitwa karura. Igutwaro forest. Kule UNEP wele. UNEP ko hau ni kwa na barani na mo. Todo mudu yari UNEP hau ni mo kai choro. Mugajero no ati. Na dero jogi. Magitidi kana na kile kimino
Dine meritorio todo nyerere dendaga ine tuuke na yo. Dendaga na ni amehuraga muno na ke forma kiria ke abulya kugura tu delegate. Mugaye ke hurira Kenya atadimo. Akimira tumake anoke. Ni delegate ne haraga ni gukuru uti hotaka ke ano utuku ke ano ni igirire dege. Na kira kafuti ya gitu. Tuna aria na oda na aria na piano du. Yo ni gawe utika na mwanga kwa deko mundu adike atiko ira jera ni kure hine Kenya. Mugaye jera advantage ya kari degitali. Adikire atiko ire atumire yune ekule ho Kenya. Yune are ho Kenya. Okay, ni ukire ho Kenya na nyare ho Kenya. Mugai joge edaga unit itwaro nina waika bana kuria ruaina kugigite okudu kudu kuri na iria kunena muno. Niguto neo habitation tia the headquarter de hine kuri matunie urama kuhada miti na matodeke ibyo fetuke green. Idea ya huliruni Charles George Muganyo. Todo niondire. Na Mugai Jorge akuli akana yule. Augire fiyo naku itakaine. Unit igitwaro forest. Virgin forest ya puruliwa iku. Kana puruliwa Kenya. Denige yueni meguka moko mitwara. Nurari la ime pugu ini UN headquarters go ka Kenya nurari la na rari yake ne gutwarwa kwa mwititi aturi aiku uri aturi afata muno guku afurima yanona agetumo afurima yanona aita afurima yanona karijini yune tuniroka murenda tutware ha referendum yagite bakina mugiru choke uri no decision ekumiko ebichoka kutuwa ituhera tena todo mutetita tikagiriliwa umeguru wana kulera wakiru ayine Mugaye daga itoro mwena wa ikamba kule na kumwena kazi kidu maheko tonia niyo headquarter ine tuli na tonia udodeka mazingira ina keje to bareda to dole na kaelement kara mutu bola kari dachi ndi gatewa na kuwa ndo matikone niwo wapi ndo ni rokari erafi ko kama mutitukare erafi ko kama mutitukare ni di license yako aliyogiraria the license yo humanity na wisdom nikumenya atwiro chino to kiro chi tawna mo America uri nayo no leo gani buburia ndio yako alije ni mwenye jaragia kaiwa ministry di na umundu ndo diraria ndo biga milioni 10 hare uneke kana milioni gana ni mwana afu no mano but wisdom ya kumenya wera na umu ndo diraji gutondo wan emulire ndejo kora ibu muno nyamwire era ikara icho kora unaera kwa na yo na watu wale kafe nima unoka jua ndireto Mexico ya katikitu kiasi ndene mengi na nimoya horo ado Mexico unoka jua kapitani yoke kapitani wewe na tukume nyore ni hebo kana hego ino kona adora hatoto gukiria na makohiga ni andu afata muno ona wakoro ni wathikiririo ndiraigwa uyo mundu wafata ukuri ndigeri ona ndaiku ona ndaiko na racha guthikiria no uguo nguko mundu muiru ari handu horu muno
no mundu muiru ni hindi Ngai amwendete gukira hindi giothe ya maisha make. Ngai ni akuhiririe mundu muiru muno. Afrika yothe ni marauga Ngai wa Kirinyaga. Gigo dina experience to ni dina furia na Nigeria na Ghana. Ya twabiri ohoro Mount Zion. Dina furia Nigeria na furia Ghana. Ni kureto na furia cio. No kona kurio kitu marauga, no kaigwa makiuga. Kamisa no kigo kutuoneka tukonie na icio kigo kona gitu. Niguririkana gitumiro bije kumagana. Gono kiruwe na mutitoe kamutitugana. Gehu giki nikyo kigo kona gitu. Nuki naka icio kia kwemea mwenyo cio. Kiredo mutwa muthuri wa South Africa wari na ugi munene muno. Daria thini wa Channel Africa 1999 augire tutikinyitire fuyo. Wuku South Africa tutikinyitire fuyo. Kiredo mutwa. Nuna irire kutuga atiriri mwana mwete toe kuinia obi. Ati nuko igwagia mwiko ya henike huru munene muno wa Kiredo mutwa uria hana no tuli guku no akinya South Africa ri ukairo tutiri twakinya tutikinyite defo iyo ya tugira mbekirinyaga ucio ni Kiredo mutwa ucio ni Kiredo mutwa no dude mafuruka wa uthi kumona but niyo ikurikidwe tudu ni information ekoro energy is mere information ya energy ni information ni buri chose mu wisdom yake ni kurikidwa na ya Kirinyaga na nere ge maundu maingi muno nginya kauga Ngai wage kuone mutumia uchoke thini gika o andu acio especially mu Botswana muga mu ko ni foreign Mwiku ni foreign. Niku uko kiri. Na umire iguru. Mwiku amire iguru. Mwiku amire iguru tuwari ino. Na nuko no mahena kamuno. Dio wake yako na dumo mire Zimbabwe na kumage kamokire na iro magitenge. Magi teoria na kinya naibu na mokite nundo ake manya Kirinyaga ina muwiku na kirima kiu ni party yaku riu haria rinde daria nundo wa muthugu tondu ni akinyite akiya ukristiano ugituika wake agitondeka nginya dini nyingi ya Ukristiano amechepete nucheji wake mudume ake mudume mudu ahiki mudu acha au ni hobweta huka hari maudu macho mote daria afugo kuri majiraga itwi tutiria mitugo no gutire dutukika todo sirikari chitu yango ndo oge karagia no ikwere miniti tena yoni mtugo akijira teketeke kukindigeda nuguga nuguira nani kurasi michu polisi chia Togo nichi chia gaidire first world war ni second world war nani chunga iya guide disorganization ya kanisa atogo mbari hona makaugati ili hauno oguritia nao agikuru Kristiano no arehe thina no arehe chinji tutakwenda kuonari na Kristiano wari wandu airuri na riu andu airu mari gutwira kuri Ngai thiini wa kirima kia Zayuni ri o naitwi turi a Zayuni
ona ithuĩ tũrĩ a Zayuni. No thirikari yarore kona no mũhaka UN headquarters itwarwo Kenya. The whole thing. Do you think it's okay? Ni hari element ya geopolitics, ni hari politics, ni hari maundu mothe. Kukura atiyori na kuutiyo. Tari digo na mundu no that's nonsense. Na mundu dogiwa ni nonsense ni muko. Todo ale na tumakata wa mutuko. It's for you. Na tiri geko kitegiyo kanitama. Gekauga kirima gitu todo nikuragia na revolution global revolution ni ko you can spiritual can cultural no nikuroko garuku na ni hari tendency revolution is yote ila biso na position na Mount Kenya. That is na Mount Kenya. Na hano mwaka tuhoe Ngai. Atuteithie kumenya hari humanity ili hori ni iri vitatu. Na nikirona mweko hari na pride vino wa ngoro yake. Na mutungu niyoe nikera ile passport yetagwo passports. Vathibuku. Yetagwo passport. Yetagwo sorry, chia useparate Mount Kenya region huko Kirinyaga huko tuli. Igetu Gikuyu, Embu, Meru. Na rĩu nĩguo tũratũrĩte tũikarĩte Gikuyu, Embu and Meru. Andũ acio manyitanaga o hĩndĩ ya siasa. Andũ a Embu maranjĩra thikĩrĩria. Tũnyitanaga o hĩndĩ ya siasa, no hĩndĩ ĩngĩ tũtinyitanaga, ona tũtingĩrwo tũrĩa Ngai ĩmwe ya Kirinyaga. Ugu no mwaka uke uthomithie andũ a Embu tukinye at least level irina andũ irina haya gĩkũkĩ. From then nĩngũthiĩ Meru na kwaria na andũ a Meru. So tũtingĩtuĩka nĩtũranyitithanio. Menyai na mũririkane Mũyahudi warĩ kĩrĩa etagwo Kamau. Ũrĩkũ? Secretary wa Defense. Ne wa defense etagwo kia ari wa defense yari ya Kisija Henry Kisija. Yes, Kisija wiro la hetu muno ni thirikari ya Amerika ni kutisungana Gikuyu na nine language ya Gikuyu nuko akorwo atari ku ko kiama kiake mani gikoragwo kiri kiri na hinyo vibrant ore kiari ko maundu ogiye Meru. Information mukoro muri nayo. No guthi kwaria nayo. No Ngai ni munene Kisija na hire arakua aratiga Gikuyu oho. Ona mungu amutete kwari bururi wowe nĩguo yake hamuno nĩgũciarwo ari mũthũngũ. I mean sorry nĩgũciarwo ari Mũgĩkũyũ. Nĩguo yake hamuno nĩgũciarwo ari Mũgĩkũyũ. To me no kugamenya reke nyongerere andũ aya ũmenyo wa kwĩmenya. No imene no twathiĩ kũrĩ DMA ya Boma University ĩrĩa ikoneka njaugo hau wathiĩ twake na Africa maugaga Gĩkũyũ rĩ kũrĩ andũ maumire kwa Njata maukana njeteretwo nĩ Mbiru andũ acio nĩ marũrũ marĩ iria Mount Kenya nĩ ndinongerera
ikabira kia Central Africa yatayani biro na Mugikuyu na Kabiro na rĩu nĩ hĩndĩ Chiro ratwithanio nĩ DNA ĩreko na ĩkĩtwo mĩaka 7 maũndũ mangĩ nĩ matũhithaga nĩ tuge na ithimtire wisdom ya gũthoma fairo cigitũ hana na tũranjĩraga andũ Ngai ambire kuonwo nĩ andũ airũ na gospel ona nĩ andũ airũ Kristo nĩ mũirũ arutwo a Kristo marĩ airũ tondũ ndũngĩkinya level ĩyo angĩkorwo ndũrĩ na melanin na ndamenyaga indo iria maigĩte kanitha-inĩ wa Orthodox nĩtĩ hĩndĩ irarutirwo president wa Russia na ndanaruta tondũ arendaga kũruta arendaga kũherekia Mũngeretha na Mũamerika maugire Jesũ nĩ mwerũ na ti mwerũ nĩ mũirũ ndaneka ũguo nĩ arekire ũguo nĩ ũndũ wa kwenda Africa ĩmũ support spiritually na politically nĩ kũrehe Africa ona nĩ regua kiwe noe gũtirĩ koloni ile Africa ati tuke na ukakumeha wiyathi udai na patinaki na makoloni nikira kihindi cha ichio Jesu ni mungu arutwo ake mari iru nugu nugu kwai na rachi chino maugaga ndio kana na rachi ane etuo ane Ethiopia makagwa Ethiopia Mũngeretha nake akaga Ethiopia gatuĩka atĩ nĩ paradise nĩ gũkũ tũrĩ nĩ gũkũ maũndũ marĩ gũkũ ma Ngai minene mũno mũndũ wa Ethiopia mũndũ wa Kenya atakĩmenya no mũrachia nĩ ũyũ iwe makako hayuko na ihenya yune kwere hamendo kilima kile interpretation yako ĩkoragwo tofauti mũno kuri monaga ona ngi maigua ithandũkũ rĩrĩ kwĩrĩ nĩ atĩ marenda magĩre atĩ na magĩre na wata marauga nĩ makũgĩra na magathondeka tũmagongona atĩ harĩa ithandũkũ rĩkaigwo makĩnegociate na Mũyahudi mamũnengere ithandũkũ no thĩ nyitĩrĩire epoch ĩno tũraikĩra ya mĩaka 1,000 kama Kenya betigire hau Jikani nigearia wetaka kuyaria wetaburukia hega ini wetaburukia ria ndio taburukia iga chira kaunda thondeka na wandu aituma gokiraho kire metingenda kuria andu aitu mundu ona ari na kanyamu ati ari na tuvoikia ataratumira ri agatuikiria nitukora tupe nituhangaikaga nimuni hangaikaga ni aturi araitu wakati kama tuwaliro kanyamu so long am alive nijikara hagi maroraga the information na ugo diraria tuteta wisdom yo kuri aturi achi gumira na majikire yaragiririo na mehehu na ku Europe na America hii ndio ya kununua gumuro ile tuona na street scene kia hichi kimiko kila radio no nire birari na nyumba yetu kumera ni hari hope mundu ndakamake tuina hope na Ngai witu turi nake leo na mete kama thank you wega no twina ndagika twendi ungikorwo hani na undu ungi utigitie no utuhe urauga nyongerera kidogo okay goigwite ni wana bado 20 minutes just makenaga muno ni kirira giki ona matimenya mathaa magithira ariki kaundu tingiongerera kanini ati maundu matatu ma bata muno ma Mũgĩkũyũ na ti Mũgĩkũyũ wiki ni Mũgĩkũyũ mwebu na mũmĩrũ na mũmbere
kirira gitu gitichejetie gikarite kiri ugu kiri miaka makiria maigana rimwe giachenjie kindu mwaka wa 18 18 nilo twachenjirie na kira twachenjirie ni muhoere ukimwa Ngai ithatu ugiuka monodite tutire gucoka kirira-ini gitu kwenda ni miaka 800 tutire twacoka kirira-ini gitu niguo tumenye niki tukweheria niguo uturo uhutahuthe ni kuri na kamite irikuo irathondeka maundu macio irarora maundu macio niguo muturire uhuthe uguo hari maundu meri matigarite mbere ya Mũgĩkũyũ hari narianirira formation na hari na jama ya Gĩtuĩka macio meri ni muhimu muno na tutigera kumanyita tukite ndamo thĩinĩ wa history itu formation ni kwanirira kuri maundu makuru matigirwo na nafasi na mavitigu na futa mavatigu tigu na futa na twatigire na futa miaka mingire tutoi na riu ni hindi tucoke tuikareti tuuria atiriri undu uyu nitubatie guthii nakuo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ naguo wa 21st century tũrĩ tũrĩigua nĩ aciana cia airĩtu nitubatie guthii nacio nario thĩinĩ wa century ĩno twaingĩra ya 21st century uguayo nĩ rĩkũ na wega nĩ ũrĩkũ maũndũ macio nĩmo mabaga kwarĩrĩrio formation nĩ acokereko formation nĩ ĩkagwo rĩrĩ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩwekagwo nĩ maithe maitũ marĩa marĩkĩire na tukoretwo naguo tũkĩte naguo nĩtũbatiĩ gũthiĩ naguo na mbere kana nĩtũgũnine ũtuo hĩndĩ ya formation rĩ nĩũkĩraga makeyaria mareke mũno makauga ũndũ ũyũ tũtigũthiĩ naguo na mbere nĩtwarega makoragwo makĩra andũ arĩa marĩ mbĩrĩra manyitĩte ũndũ ũyũ na hinya nĩo makoragwo makĩrwo na arĩa marerwo marĩ mbĩrĩra rĩ nĩ mang'ethagĩrwo nĩ maithe maitũ arĩa matũrĩragĩra maithe maitũ arĩa matũrĩragĩra Araika na Ngai icio nĩ kuuga kuma rĩu ũndũ mwana nĩtwarĩkia na tũtigekona magoke rĩngĩ nĩtwarĩkia ũhoro ũyũ kuma ũmũthĩ ndũgekwo ĩtagwo formation ĩtagwo ndĩganinga na hau nĩho tũrorete na no handũ ha kwenda andũ macokanĩrĩre nĩguo tuge nĩkĩĩ tũkwenda nĩgetha tũtakwenda kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na maũndũ macio no marehete thĩna nginya ũgakũkinya kũigua nĩ kũhatwo mĩruru nĩ hatwo yanga gĩthirĩ wa ũtũe wa mũndũ warĩha maũndũ macio no marehagwo mothe makanĩrĩrwo andũ makauga ũyũ tũtikwenda reke tũthiĩ na mwena ũrĩa nangĩ ũkaigua anga ndũngĩka atĩa ũkaigua anga na rĩu rĩ mainjinia arĩa maraka nyũmba nĩ macenjetie na ciorũrio nyũmba na bathroom ĩrĩo nyũmba na rĩu rĩ ũkaiguaga ndũngĩikarĩra gĩtĩ kĩmwe na mũthoniguo na rĩu rĩ ngari iria ciokire rĩ nĩ itĩ cikaragĩrwo rĩu titĩ iria cia nyũmba maũndũ macio no magacokanĩrĩrio makoneka manĩtweheria ona rũracio nĩ rũrehagĩrwo formation ũkaigua haha kũracia anake matige gũthĩnĩka magatuĩkaga rũracio mũtumia rũracio nĩrũremire andũ magatura matarĩ naka rũracio rũgacokio thĩ ona magongona mũkaigua magongona mangĩ mũtuti hau nĩho ĩtagwo formation na ĩrĩ bata mũno na no mũhaka kũu yothe gĩtuĩke nĩguo gĩkarega ũngĩrega ũrĩ mũndũ ũmwe nĩ harĩ thĩna ũkaga nĩ ũgũkomerwo nĩ mathĩna ma ngoro andũ metagwo magokote na andũ arĩa mendagwo nĩ mũndũ ũhotaga gũikũrũka ũkiri-inĩ kũrĩ andũ Ngai ahete ũhoti wa gũikũrũka ũkiri-inĩ nĩ araigua andũ makĩaria marĩ mbĩrĩra na ũiguagwo na njĩra na gũkũ kwa mũho
maundu mothe maria mari thiini wa kirini maria mari na kiria no kirini macokagio gutukwo muto maundu ma ngai uyu rimwe matwaragwo njara yario na gutukwo andu marike gwika uguo makagĩa na kĩmera kĩngĩ kĩa ũngai na ũngai ũtarĩ na akorwo nĩ mwanake akaigua arĩ na pride ya gũkorwo arĩ mũgĩkũyũ akorwo nĩ mũirĩtu nĩ araigua arĩ na pride na nĩ mũmenyerere nĩ mũgitĩre nĩ ũndũire wa Gĩkũyũ. Haha hatirĩ na influence ya mũthũngũ ũrĩa nĩ Gĩkũyũ kĩrearia Gĩkũyũ endwa na meru makagĩrĩrwo na freedom ya mũtũrĩre rĩu gũtirĩ na freedom na nĩ kĩrĩ agona aingĩ gũkĩra agona aingĩ agogoni nĩ aingĩ wona agona aingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ nĩguo na tũkoria nao abo merĩ tũirĩtu gũtirĩ gĩkundi gĩtarĩ regulations ciake ona ũmere tũirĩtu ũguo nĩguo tũreka ona kamĩtĩ ĩmwe ĩrĩ ho rĩngĩ ya ituĩka nĩ bata mũno tũtingĩhota gũikara tũkĩre Agĩkũyũ tume harĩ Ũgĩkũyũ tũke harĩ ũthũngũ ũkanitha ningĩ tũcoke mũtũrĩre witũ no ũgathũka no ũthũke twambire kũiyũmaiyũ nĩ makanitha na unfortunately makanitha naguo ũkĩgĩa trend ya ũici wa gũthondeka tũtini matokeo nĩ atĩ rĩrĩ nĩkoraga pastor nĩ mũtongu na pastor angĩ nĩ atongu rĩrĩa gũkĩra county government na nĩ mũndũ ũmwe kĩoimire kwa mbeca kaingĩ na nĩ mũndũ wa kĩgongona rĩu maũndũ macio no mũhaka manorete nĩ ũndũ wa gũthondeka bũrũri icio nĩcio party ya cultural revolution ona China matingĩakinya tiga nĩ mathiri na cultural revolution yao na nĩ ithie mũno na nĩ ahũrĩte mũno nĩ Amerika na Europe yothe anti-China kũrĩ na cultural revolution na rĩu nĩ ĩtũmĩte makorwo mahana ũguo we need one itu cultural revolution nĩkĩĩ tũreka gĩtarĩ kĩega nĩkĩĩ tũngĩka kĩega ithuĩ nginya another 1000 years ituĩke nĩ a part of our culture nĩ andũ maikaraga tũgũthira mũno tũtigũthira mũno na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ culture yake rĩu Kenya gũtirĩ culture nĩ ũkora mũndũ ũyũ nĩ mũngeretha biũ ũngĩ nĩ Irish na arĩa ũgũkũ nĩ ũkoraga tũrĩ na problem no bũrũri nĩ ũthiaga ũkeregulate through cultural revolution na cultural revolution ndĩngĩhoteka hatarĩ athuri ĩrau ya thirikari ndĩtake part ya culture na management ni athuri. And I think one mistake we did ni kwaga kũrecognize athuri na maheo ichirĩro rĩao rĩa senate nĩkĩo andũ anini na ajuaji makĩ general assembly makĩ parliament you have to at least mũndũ ũkinyĩte kuma 65. That is what I would wish. Athuri maheo ichirĩro rĩa senate magatũnganaga kũu athuri magacokia senate rĩu thiĩrĩga kĩndũ tondũ nĩ kĩrekwo kũrĩa kũngĩ ũguo Amerika marĩ na senate na free senate rĩu kũngĩgĩa thirikari mũthemba ũngĩ ũkaigua mũgũrũko ũcio ningĩ andũ nĩ marehe twakinya handũ tũgakwama o ũrĩa makorwo magakuo athuri makirespectagwo bũrũri wa Kenya. That's the much I know. Magirespectagwo ithuĩ president ndangĩthiaga kuona athuri the president ta Botswana. Botswana they value and they respect their elders na mabũrũri marĩ West Africa athuri makaheo gĩtĩo mũno
Itocio gwaragia konturi kuria athuria athuria taturi. No nginya thirikari ikiadapt. Negithikiria no rĩrĩtiri athuri. Solutions ingĩkoragwo na athuri. Solutions ingĩkoragwo na athuri. Na nĩ njũa athuri very wise. Na sari rona tigiko arenda na corona. Kuna mũthuri ũcio kuge nĩguonaga. No toka in politics. Gũtirĩ wise men in politics. Gwenda kwĩra andũ aitũ harĩ maũndũ merĩ arakĩhutwo nĩ ndũthũre ho ya Gĩkũyũ ĩmwe nĩ njama ituĩka iria ĩngĩ nayo harĩ ĩrathondekwo kana ĩrĩ oho yarĩanĩrĩra. Icio cierĩ no itũteithie mũno na iteithie mũndũ kũringana na kũrĩa arorete. Akorwo nĩ makũrehe UN headquarters in Nairobi. Increase what the credibility ya rugiri wa Gĩkũyũ Edna Meru na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia Kenya. Kũrĩ kaũndũ gekagwo gakadisorganize andũ psychically. Ũngĩthita viki ya Ireland bũrũri ũcio warĩ wa andũ aingĩ. Bũrũri ũcio nĩ mathirire hinya. Ulikona na ahidi mari hinya mũno. Ũguo nayo ile puguga nini UN gukurweri na yubi. Mũketha moyaga. Nĩ nĩ kĩndũ gĩtũra kĩroretwo mwĩkũ nĩ ũthiagwo mũno. Nona kĩndamenya. Aya wobeta kawes. Yes. Na mũrũri thĩinĩ wa UK today. Ina really no family. Africa tuwago. Maundu mao mali sacrosanct. Nidu wa kilimo ya Kirinya. Na mwana ya tuwa dina vile kagoma kiwa niki kirati mamiti nuelile. Yakare hari muti mehaha. Kitwet. Wili wakura kimuti nikirare kiri. Imiti retana temunira arira. Ogotwacho bado. Tutiri nakuo. Ogotwacho tutiri nakuo. Nini ndĩramenya na ndĩna guo tondũ ngoragwo na buri yacio. Nĩ kũingĩra forest ũkaigua mĩtĩ ĩno ĩrarira nĩkĩ. Nuko na utiro ukwenda kuga kai mĩtĩ ĩrĩraga. No, nĩ mĩtĩ nĩ ĩrĩraga, nĩ ĩrĩraga mĩtĩ. Nĩ ĩrĩraga. Wathiĩ kũrĩa wakora harĩ mũtĩ ũratemirwo. Na mũtĩ ũcio nĩ mũrema kĩrĩti. Ũguo ĩno ĩngĩ nĩyamenya nĩ gũtemwo. Come on. Let's say, Idayo.